Thirikari ni yoretio kwarira mufango mwega niguo gwithema gutukania aciari mbere ya macukuru macokereirio kuona gwika uu niguo kuhe aciari kanyaga kwihariria na kuhariria arutwo gucokereria mathomo. Ari ni mui ni turacokia ciana thukuru onako thirikari ndianirire muthenya na tukuria thirikari ikorwo ina mufango mwega waliria thukuru rahingurwo niguo na ithuĩ aciari tuhote kwibanga enyu aciari wina itemi ria kunyita mwana waku e muciĩ kumumenyerera niguo ndakanyitwo ni mathina na kumuhariria niguo thukuru agicoka akoro e one piece mufango ndinaguo no akumenyera ciana citu thukuru ikihingurwo tugakoro twihamu. Akiaria ari mwena wa Gaisha Njiru kadra murithi wa Mbuthia na uria ni mundu wa wendi mwega augite ni megukorwo makiambika tabarĩra cia kwarĩria ciana ĩno ĩrĩ njĩra ya gũcithagathaga gũcokereria macukuru-inĩ. Ũndũ wa ũguo tũronire ciana citũ gũkũ cikĩoha nda ci cia mĩaka 15, 16 tũrona he bata tũgĩe na mũbango mwega wa mentorship wa sanitary pads wa gũkinyĩra ciana boys citũ nĩguo rĩrĩ airĩtu aya magatuĩka atumia to nĩ tũĩ mwana wa kairĩtu atuĩka mũtumia na mĩaka 15 mathĩna marĩa cokaga gũcamania na mũthutha-inĩ kwoguo niĩ ngona he bata tũngĩkinyĩra airĩtu ta 10,000 mĩaka 5 ĩgũka nĩtũgakorwo na airĩtu mara transition magathiĩ university magakorwo makĩrĩkia na magathiĩ mawĩra-inĩ kwoguo mũbango ũyũ gũkorwo wĩ more elaborate na tũkũheana nĩ kũrũmĩrĩra nĩ kũgĩa na monthly mentorship o mweri tũgakorwo nĩ tũracamania na airĩtu aya nĩ tũramarĩria mathukuru-inĩ nĩ tũramarĩria kũrĩa mĩciĩ-inĩ na nĩguo tũkagĩa na generation njega rũciũ. Mĩario ĩno amĩarĩtie arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhe ciana cia macukuru ma mĩthingi na ma sekondarĩ iratũ gũkũ akiuga nĩ atanyĩte kũheana makĩria ya iratũ 48,000. Mũbango ũyũ ndĩnaguo nĩ mũbango wa kũheana iratũ 48,000 ciria hetwo nĩ arata akwa kuma na nja kuma Canada through Butter Shoe Company. Kwa nĩ tũkũhe mũthĩ twaheana iratũ 5,000 nĩ tũgũcoka tũthiĩ tũheane matũra mau mangĩ thĩinĩ wa kandara na arata aitũ arĩa a kaunti. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkenereirwo nĩ ciana na njĩra nene kuona ciugĩte rĩu itirĩ hinyagwo nĩ mahiga na maramu igĩthiĩ na ikiuma macukuru. Nĩ twakena grupu ĩno nĩ yatũteithia mũno ti andũ aingĩ mangĩtũhe ũndũ ũrĩa ithuĩ tũngĩenda kuga nĩ gũcokeria ngatho grupu ĩno ya Bata nĩ gũtũhe iratũ tũtirĩcoka gũthiĩ magũrũ matheri na nĩ twakena mũno nĩ wega. Nĩ tũkenete mũno nĩ kũheo iratũ tondũ tũtigũcoka thukuru twĩna ndutu tene tũrathiaga tũtarĩ iratũ no thikũ ici nĩ tũraheirwo nĩ tũrakenire mũno. Mwena-inĩ wa waciari maugĩte ũndũ ũyũ no ũgũteithĩrĩria harĩ gũthara ciana kuma ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ ndutu. Kwa ihinda rĩngĩ ciana citũ nĩ cikarĩte cithĩnĩkĩte mũno gũthiĩ cukuru itarĩ na iratũ na cikarĩo nĩ ndutu na gũkũ gwitũ ndutu nĩ nyingĩ tondũ tĩri wakuo nĩ wendetwo nĩ ndutu na makĩria ndutu cikanyitĩrĩrio na thĩna kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakena tondũ nĩ twehererio ndutu na twehererio thĩna thĩinĩ wa itũra ritũ. Na kuona mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19 nĩ ũkoretwo ũhatĩrĩirie andũ aingĩ kĩmũhuko rĩu aciari maugĩte nĩ mahonokeirio mbeca cia kũgũrĩra ciana iratũ. Mahinda maya ma COVID-19 mawĩra nĩ marahingĩtwo na aciari aingĩ kinya arĩa mathiaga ciĩbarũa gũtirarĩ na ciĩbarũa tondũ ciana irarĩ mũciĩ nĩ irarutagĩra aciari ao mawĩra kwoguo nĩ twakena mũno tondũ tuona twahũrwo njeki nene mũno tondũ kĩratũ gĩkĩ na mbeca nyingĩ na mũciari angĩrerirwo ta rĩu rũciũ ciana nĩ igũcoka cukuru ndangĩronire mbeca cia kĩratũ. Ngĩribotara Njata TV kuma Gaisa Njiro kadra kauntĩ-inĩ ya Mũrang'a niĩ nĩ Kanyoro.